Ngucanio iria irariho igi mutaratara wa kuhetũkia miako thiini wa tabarĩra ya waki wa nyũmba ya Tatu City ni ironekana kuhoroha riu thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kuregeria mũrũgamo mũhiũ wĩgiĩ kuhetũkia mutaratara wa gwaka tabarĩra cia mũingĩ ta mathukuru na thibitarĩ. Kuregeria kwa mũrũgamo ũyũ rĩu gũkĩhe kanya kambuni citanyihiire 50 cia waki kũgũra mũgũnda na kwanjĩrĩria mĩako. We are working continuously working with the Kiambu County government to ensure that we get approvals for our clients and at a very short time. But as you are well aware now, we are a special planning area already gazetted. So very soon those services will be available from within Tatu City. Kũringana na ũndũ kwĩrĩa nĩyo kambuni ĩrĩa ĩraramata waki gũkũ nĩ atĩ ona barabara ya kilomita citanyihiire 20 nĩ yakĩtwo gũkũ nĩguo gũteithĩrĩria waki wa nyũmba citanyihiire 6,000 cia gũikarwo na cia kĩbiacara. There is an act of parliament declaring Tatu a special planning area which will move the control of giving permission and approvals to us. So there'll be a one-stop government shop within Tatu under the Ministry of Planning. So all our buyers, all our tenants will be getting their approvals within 30 days and within and in a much more orderly and predictable fashion. Hau gabere thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa Governor Ferdinand Waititu ni yaugĩte atĩ ĩkũhetũkia mĩako tabarĩra-inĩ ya Tatu angĩkorwo nĩ ĩkũheo mũgũnda wa eka citanyihiire 30 wa gwaka tabarĩra cia mũingĩ. Arũgamĩrĩria gũkũ rĩu makiuga atĩ Tatu nĩ thiĩte na mbere na njĩra nene amu kũrĩ na maĩ, thitima, barabara na mitambo ya kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa mũgũnda gũkũ wambatĩre na gĩkĩro kĩnene. Currently we have over 50 companies that have purchased land within the industrial park, and over 10 of them have already started construction. We already have over 20 kilometers of tarmac roads. We have 66 kV power line. We have already put up the solar power, which is already generating 1 megawatt. We target to eventually get to a capacity of 30 megawatts. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.